maria tukuharireirie inoro thaa ithatu. Family ya Richard Otieno muteteri wa ihoto cia muingi uri ororagirwo gutariria ndereti ya muthia na mwendwa wao. And so we are going to remain on strike until that day that we will be able to see our clinical officers pre-authorized and our facilities empaneled, and we also see goodwill in the implementation of the return to work agreement. Aroru kugirika makiria thutha wa arigitani kwanirira mugomo wao. Aria mahunikite na mubango wa SHA kuraha wega waguo riria angi marauga turaruta wira. Na ekina kuhithukira kanitha wa ACK igithara-ini igithugu na gwithara na indo cia kanitha. Ni ngatho nyingi muno ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ ho-inĩ hwa ũmũthĩ thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV. Na mataja makwa tĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Tago Michael Njenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ho-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩteithania na Njoki wa Chege we mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko. Nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũikarĩri gĩtĩ wa Kenya Union of Clinical Officers arĩa maugĩte gũkinya thaa thita cia ũtukũ ũmũthĩ megũkorwo makĩiga mĩaro yao thĩ. Etagwo Peterson Wachira no tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake na kũrĩa nakuo Washington DC kũrĩa makĩria ma andũ 2,000 mauma megũkĩte hamwe gũkorwo magĩkũngũĩra na gũkorwo magĩkũngũĩra na kũingĩra kwa mũndũ gwĩtwo President Donald Trump. Megũkĩte gwĩkĩra wĩira na mũkonde President Donald Trump akĩoya mĩhĩtwa yake kũrĩa Washington DC. Donald Trump President wa America nĩ akorwo akĩranĩra ciĩrano nyingĩ mũno iria agũkorwo agĩtwarithia na mbere mĩaka 4 ya wathani wake uria wanjĩrĩria ũmũthĩ. Nĩtũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio na kinyi no twanjĩrĩrie gũkũ mũciĩ kũrĩa mwĩrĩ wa mũhũranĩri wa ihoto cia ũmũndũ mwena wa Moro mũndũ gwĩtwo Richard Otieno uria woragirwo ũmũthĩ wa Jumamothi ũtukũ nĩ ũthamĩirio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ kũrĩa Kericho arĩ kũrũmĩrĩra wagagu uria wĩyumĩrĩtie mũthenya wa Kiumia kuria arũrũngani marahobanĩirie mocarĩ ya Elbagon na kũruta mwĩrĩ ũcio. Na arĩ mũthenya wa gatatũ kuma Richard oragwo nĩ andũ matoĩkaine. Andũ a family yake maugĩte matiganĩire na ũtuĩria wa ũrĩa wa gĩkuũ kĩu kuona gũkinyanĩria rĩu gũtirĩ maabitha o thuthuria arĩa mekinyĩtie harĩa gĩko kĩu gĩekĩrĩkire. Rĩu makĩũria kĩhoto kĩa mwendwa wao gĩkorwo gĩgĩthingatwo. Mwĩrĩ ũcio wa Richard Otieno ũratwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya Kericho hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Kiumia thutha waguo kũhithũkio nĩ maabitha a borithi ũhithĩtwo gĩthaka-inĩ kĩmwe mwena wa Moro nĩ arũrũngani arĩa marahobanĩirie nyũmba ya kũiga akuũ ya Elbagon na kuma naguo mũthĩ wa Kiumia rũcinĩ. Ukinyeria mathainĩ ma thaa 1 hwaĩ-inĩ wa Kiumia mwĩrĩ ũcio ndũramenyekanĩte kũrĩa ũrarĩ thutha waguo kũhithwo. Ĩndĩ maabitha a Moro maretia ũteithio kuma kũrĩ maabitha a borithi a Naikuru arĩa marokire na ngui cia kũnungĩra harĩa ũrakorirwo ũhithĩtwo na hau ũratwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kericho. Mwena-inĩ wao andũ a family matongoretio nĩ wakiri wao Linda wa Maitha maugĩte gũtirĩ riboti o yothe mamũkĩrĩte ĩgiĩ ũtuĩria kuma kũrĩ maabitha a borithi. Yes, my late client has been receiving threats and some of them were even screenshots and the screenshots are out in the public with specific names of individuals who had threatened him. And yesterday we took that circumstantial evidence, very strong circumstantial evidence to the DCI's office,
And unfortunately, none of those people has been arrested and none of them has been summoned. Kwa sasa tuombolezi. Kwa sasa tunadai mtoto wetu wako wapi. And the following thing, the second thing wenye naomba ni justice. Kwa Richi. Na siombi justice kwa Richi because he's my brother. He is gone and he is gone forever. Na tumeumia. Na tumefeel tumeumia. Nake mutumia wa Otieno augite muthuriwe ni arakoretwo akiamukira mikana kuma kuri andu ngurani haria arakoretwo amwira muturire wake uri hatikaini. Na riu tionete progress o yothe tutiretwo kana kuri andu manyitetwo tionete andu mokete hau orageirwo marore ni ate hahana kana magere gwika uthuthuria gutiri undu twiretwo gukinyaniria nginya thaici. Ningeenda kihoto yake heo kihoto kiria giake. Richard arari muharini wa mbere kuruta thirikari mahitia hamwe na utongoria wa Moro haria thiko-ini cia ica ikuhi aragite na igweta inene mwena uyu. Handu-ini ha Inooro TV kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tugithina mbere atongoria a kiama kia arigitani guku bururi-ini nikio KUSO nimekirite mukonde kwambiriria kwa mugomo wa arigitani guothe bururi-ini kwambiriria thaa thita cia utuku wa gukia Jumatatu tariki 20. Maugite ona thengia wa kwaraniria na kanjo ya magavana na ministry ya ugima wa mwiri na makahitukia mekirwo mubango-ini wa SHA unduyu nduri urekika. No ona kuri oguo kanjo ya magavana na ministry ya kigina ni maramoria magie na wetereri undu uyu ni ugukorwo ugikinyanirio. Wangui wa Mwangi no we nohoro cio makiria. Kwambiriria utuko wa thaa thita cia utuko wa tariki 19 riria thiko 14 iria kiama kia arigitani KUKO kiaheanite cianutithia yao kugomera wira guthira. Riu atongoria a kiama giki ni matetirithiririe ati mugomo uyu ni wambiriirie. Mugomo uria turabangite kwanjia mothe ni twanjiriirie kuma muthenya riria wanjirie thutha wa thaa thita cia utuko, na tutire mugomo-ini tondu ni turenda twi mugomo-ini tondu ni tutindikitwo nginya tugakinya hau. Mateta mao manene ni gutigwo nja ya mubango wa urigiti wa SHA undu matangihota kuhitukiria arwaru kurigitwo makiuga kou ni kumathutukania na ni mugaru na watho. Mkutano wetu leo na waziri tumemhakikishia kwamba sisi tuko available kurudi kazini iwapo watakuwa wametimiza sheria vile ambavyo inavyowahitaji. Kuhakikisha ya kwamba zile hospitali zote ambazo zimekuwa registered na clinical officers cancelled zinakuwa empanel. Mishamanio iria magite nayo na kanjo ya magavana hamwe na ministry ya ugima wa mwiri ni kureketie kuhitukio mekiro mubango-ini wa SHA undu uria utari urekika no kanjo ya magavana ni irahoya magie na wetereri. Social Health Authority shall empanel and contract facilities and practitioners pursuant to section 33(2) as read with section 31(3) of the Social Health Insurance Act and regulations, meaning that clinical officers will be directly empaneled through the registered regulatory body and not through any other regulatory body. We call upon the Kenya Union of Clinical Officers to call off the ongoing strike. We had already started implementing those resolutions, but we were notified that the clinical officers are on strike, and that's why we had to come back here so that we agree, and we were affirming that this will be implemented. Turenda maundu mekike na tuone mwena-ini wa SHA no nginya tuone andu aitu system ne metikiritie kuruta wira nigetha tucoke. Arigitani no marenda maundu ma uiguano wao wa gucoka wira mwaka muthiru mahingio maria ni hamwe na kwambatio ikiro cia wira na kuheo insurance ya urigiti. Ngiribotera Inooro TV reto rĩa kwani Wangui wa Mwangi. Tuikare na icio ocigie urigitani na riri mutaratara mweru wa ugima wa mwiri urathie na mbere na kunyita thinga kundu kuingi ugumirwo ni mihinga iria itumite ciuria nyingi ciubuke makiria iguru ria kana gwi kundu uraruta wira. Gicigo-ini kia ubunge kia Limuru ni kumwe gwa kuria andu aingi mayukitie ritana ria gukorwo makiingira mubango-ini wa SHA thutha wa kuona uria uteithitie andu karundo na njira ya kumarihira makiri ma mbeca thibitari-ini iria nginya mabangite harambe iria macokete gukorwo makivangura
nĩ gũkorwo mũrigo wao wa mathirĩ nĩ ũnyihanyihĩtio. Waweru wa Nyambura nĩ acereire arwaru aya mĩena ya Kirowe, Ngarariga na Mũrengeti na agatũharĩria riboti ĩno. Rĩrĩa agũthirwo nĩ ngari barabara-inĩ ya kuma Chungamali gũthiĩ Ndeia, Njenga wa Mwangi ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi oĩ mũtũrĩre wake nĩ wacenjia makĩria thutha wa kunĩka ihĩndĩ rĩa njohero rĩrĩa kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Ng'othi kaunti-inĩ ya Nyandarua etagio ciringi 400. Niĩ ndamakire ngĩona rĩu mũtũrĩre wakwa nĩ wathũka. Niĩ nĩ ndonja tondũ ndarigirwo 400 cikuma kũ. Ndahũrĩra aciari akwa rĩ, onao mamakire biũ makĩrigwo mbeca icio cingiuma kũ. Rĩu in process makĩambĩrĩria gũbanga kaharambĩ. Nĩ ndamakaga bado ngona rĩu mũthuri wakwa nja rĩ, nona twana ũrĩa tũigana rĩ, nĩ tũnini rĩ, ona mũtũrĩre witũ ta waharagana. Ona rĩu mũtũrĩre nĩ ũkũritũha kwanza harĩ niĩ rĩu tondũ niĩ nĩ ngũkorwo hana ta nguĩte mũrigo ũcio wothe. Njenga aroiga atĩ ndeyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa SHA, no arigitani thibitarĩ-inĩ wa Ng'othi makĩmũtaara ũrĩa agĩrĩire gwĩka. Erirwo eyandĩkithie orĩo rungu rwa mũbango ũyũ na akaunti-inĩ yake aihũrie marĩhi ma mwaka ũmwe. Ithabu rĩake rĩa mwaka rĩokaga ciringi 6,000 na arĩha SHA yake ĩkĩambĩrĩria kũruta wĩra na ĩkĩmũrĩhĩra ciringi 336,000 agĩtigwo na mũrigo wa kwĩrĩhĩra o ciringi 70,000. Kĩihũria SHA no tũihũragio naguo tondũ no twakĩigua gũkwĩkĩrwo ndĩraruta wĩra. Bana tũkĩihũria ndonaga mbia iria ta tũkũihũria nacio coke ciũrire. Tũihũrie Bahati Njega gũituĩka nĩ yetĩkĩra. Magĩkoma thibitarĩ na agĩthondekwo. Rĩu icio ciatigarĩte 370 gũkũ mũciĩ tũkĩhothania ũguo. Ũndũ wa wendi mwega kĩrĩa nakĩo. Tũgĩkĩhothania tũgĩgĩciona na akiuma thibitarĩ. No rĩu nĩ ndikabĩte ona mĩtĩ nĩ manjĩrire ndĩmĩige thĩ tondũ kũgũrũ rĩu nĩ kwega. Ũrona tũngĩcokereria wĩra rĩ? Rĩu ndigĩtie o mweri ũmwe noguo ngũikara gũkũ njokererie wĩra. Harĩ Wangari wa Nyaga na bamĩrĩ yake, SHA yamaheire kĩheo gĩa Christmas na mwaka mwerũ. Makoretwo makwĩrwo nĩ mwanake wao ũrĩa watigĩte thirĩ wa ciringi 800 iria mahotheirwo nĩ andũ a Ngarariga. Wangari acokire akĩrwara mũrimũ wa higo mweri-inĩ wa 11 na agĩkoma thibitarĩ-inĩ wa Nazareth kwa ihinda rĩa makĩria ma ciumia 2 ũrĩa matigĩirwo thirĩ wa ciringi 168 na marigagwo rũthiomi rũrĩa mekũhũthĩra kũrĩ andũ a Ngarariga mamakũre irima-inĩ rĩrĩ o rĩngĩ, ĩndĩ magĩtarwo meyandĩkithie na SHA na marĩhe maruta ma mwaka mũgima. Nĩ kũrĩ twakomete nao na nĩ mokaga na makarĩhĩrwo nĩo. No niĩ system yakwa nĩyo yathia ĩkagĩa delay, ũguo ngagĩkorwo ndĩrĩ ona nganja. No tondũ acio angĩ nĩ makĩrĩhagĩrwo, ngakĩona nĩ ĩrarĩha, ngagĩtĩkia mũthenya wakwa nĩ Ngai ũgũka na atuĩke wa kũkinyanĩria na agĩkinyanĩria na ngĩrĩhĩrwo. Andũ arĩa makoretwo makĩhinga SHA no njuge na mareka ũru tondũ SHA nĩ ĩrarĩhĩra andũ na nĩ ĩrĩhagĩire andũ tũkamenya andũ arĩa ĩrĩhĩire. Ũguo SHA andũ maregister SHA na matige itherũ nayo nĩ irarĩhĩra andũ thibitarĩ. Teresia Wanjirũ nĩ eyandĩkithĩtie na SHA o tene no ndakoretwo akĩrĩha maruta make ma o mweri. Akoretwo na thĩna wa iru kwa ihinda iraya na rĩrĩa ndagĩtarĩ a thibitarĩ wa Tigo nĩ mamwĩrire atĩ nĩ arabatara gũthĩnjwo thibitarĩ-inĩ wa Jumuiya, etirio ciringi 336,000. Mũnyaka wake nĩ atĩ akoragwo arĩ ithabu-inĩ rĩa andũ akũrũ na erirwo arĩhe ciringi 3,200 tu iria ciamũkũrithirie kuma thirĩ-inĩ wa ciringi 336,000. Ingĩkiuga tene nĩ ama na nĩ ĩratũma rĩu nĩ ama, nyona ndĩraumire kũu thibitarĩ ngiugaga atĩrĩrĩ nĩ ama. Koguo mũndũ yandĩkithie tondũ nĩ ĩrathondekana. Ona mũndũ hihi ũngĩkĩnyona ũrĩa ndĩrahanaga to nginya kũgũrũ kũrarĩ kũgonyoku rĩ, rĩrĩa ũkĩona nĩ ama tondũ ngĩrĩ mũthondeke na mbeca icio ciothe. Gatagatĩ-inĩ ka moritũ marĩa magũmĩire mũbango mũgima mwerũ wa mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ harĩ ona ũhotani wandĩkithĩtio, ona gũtuĩka arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ manyitĩrĩire atĩ no gũkorwo na umithio ona makĩria, thirikari ĩngĩtwarithia na mbere mũtaratara wa gũtarĩria a Kenya umithio ũrĩa ũngiumana na mũbango mũgima wa Taifa Care. Ngĩribotera
Inoro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mũrengeti, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Tũgĩthiĩ na mbere, mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA nĩ ũthiĩte na mbere kũrutwo mahĩtia, mwahũ ũmwe wa arwaru makiuga matiragunĩka naguo. Nĩ tũcemanĩtie na arwaru mwena wa Laikipia arĩa marauga ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩgĩũtetera na njĩra nene, no marathiĩ na mbere na kũgirĩka. Gĩthũi wa Wairimũ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Taũni-inĩ ya Nanyuki turatũngana na Florence Gathigia ũrĩa wagĩire na mũtino wa barabara mĩaka 2 mĩhĩtũku, na no gũkaya arakaya akiuga mũgarũ na hau kabere rĩrĩa ahũthagĩra ũtungata wa kandi ya NHIF gwetha ũrigitani, rĩu arahũthĩra mbeca nĩguo kũrigitwo, nĩ amu mũbango wa SHA ndũramũteithia ta ũrĩa atanyĩte. Tene rĩrĩa ndathia na NHIF nĩ yathondekaga ngeka operation, ngathiĩ therapy na ngathondekwo, no thaa ici wathiĩ gũthondekwo nayo iramba gũgwĩtia 3,000 nĩkĩo thondekwo. Mũingĩ wa Nanyuki naguo no ũrarakĩtwo nĩ mũrutĩre wa wĩra wa mũbango ũyũ, makiuga nĩ wateng'eririo mũno, ũguo mahĩtia maingĩ marakomera arwaru. Na kĩũria gĩkĩ kĩa mĩtambo nĩ ĩgwĩte gũtirĩ handũ gĩtarerwo, handũ othe marerwo nĩ ngũu. Ningĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũyũ, nyamũ ĩno tũrerwo ĩrarora indo iria wĩnacio. Wewe kwa mũhiano wĩna tukutuku nĩ ya rũni kana ngari nĩ ya thirĩ, nyamũ ĩno ĩgakũgathĩka ciringi 1,000 ũrĩhage. Mũndũ wa boda arokire arakoba karũni aragũrĩrwo boda, marora harĩa mĩtambo-inĩ makona mũndũ wa boda ena kibikibi, no mũndũ ũcio rĩ nĩ thirĩ akobete, handũ ha kũrĩhio ciringi 300 ũrĩa erĩtwo kampeni tũgĩka, agetio ciringi 800, na ndarĩ mũtumia ongereire, mũtumia no ũrĩ ũmwe na kana kamwe. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ MCA wa wodi ya Umande Daniel Mugweru, ũrĩa ugĩte kũrĩ na mahĩtia mũtarĩre-inĩ wa mathabu ma gũkũrana kĩrĩa andũ marĩrĩhagio o mweri. Twaigua ithuĩ nĩ iratũhinyĩrĩria mũno, tondũ mĩgũnda twĩnayo, twĩna maĩ, twĩna thitima, nyũmba mũthuri akĩte hingo ĩrĩa kahũa karĩ kega, rĩu nĩ gathũkire, rĩu arĩhagio goro tondũ wa nyũmba akĩte mĩaka 40 mĩthiru. Na koguo tũrauga atĩrĩ gĩthimi kĩu rĩ kĩrorwo na kĩrorwo rĩngĩ. Mũndũ akorwo na nyũmba ya ihiga no ndarĩ nginya gĩa kũrĩa, ũngĩakorwo na ng'ombe 2,000 akeyakithia kanyũmba ka ndoro hau atĩ nĩ manyata. Aikari aya morĩtie thirikari gwĩka mĩtũkĩ kũrũnga mahĩtia maya, kana yambe cokie ũrĩa wa NHIF nĩguo mĩtangĩko ĩno ĩthire. Nyamũ ĩno wa mbere tũrauga yambe ĩthire completely, SHA gũkorwo gũtarĩ, tucoke harĩa NHIF, tondũ nyamũ ĩno nĩtuonete ithuĩ ndĩretũteithia. Kuga SHA nĩ thĩna mũtheri, SHA nĩ thire, reka tũcokerio NHIF ĩrĩa yatũteithagia na ĩgatũma nĩtwaikaraga wega hĩndĩ ĩyo. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na oguothe nĩkuo andũ marathiĩ na mbere na gũkorwo makiarĩrĩria ciĩgiĩ SHA na ũrigitani na maũndũ megiĩ ũrigitani wa bũrũri ũyũ, na macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ, tondũ onao andũ megwĩtwo clinical officers nao nĩ marauga nĩ mekwenda gũkorwo makĩingĩrĩo mũtaratara-inĩ ũcio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora macio. Mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya. Peterson Wachira nĩwe national chairman wa Kenya Union of Clinical Officers, na mamwe ma maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kũria nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria hwainĩ wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩũrania nĩkĩ marenda. Mũgomo already nĩ ũingĩrĩte, mũgomo nĩ ũingĩrĩte harĩa ho, na ũmũthĩ nĩ maugire nĩ megũthiĩ na mbere na gũkorwo magĩtabania mũgomo ũcio. Ningĩ no kũroranio andũ megwĩtwo kanjũ ya magavana, nao no maroria makorwo makĩgĩa na wetereri. Nĩ icio nĩcio tũrenda gũkorwo tũkĩmenya ũrĩa cihana. Karibu sana mũthuri ti Peterson Wachira. Thengio mũno Njenga. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo ũkinyĩte haha hwainĩ wa ũmũthĩ, na tũkorwo tũkĩrora nĩ maũndũ marĩkũ mũrarora, nĩ gĩtũmi gĩa kuoya mũgomo ũyũ nĩkĩ? Thengio mũno Mike. Karibu sana. Na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke gaka, nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tũraranĩria na andũ aitũ na magakorwo magĩtũthikĩrĩria, nĩgetha magakorwo magĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa tũrarĩrĩria. Na twĩ mũgomo, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mbere, na tũrahoya ti mũgomo gũthiĩ ihinda iraihu mũno, tondũ tũtirarĩ na wendi wa gũkorwo tũkĩgoma. Ngwĩciria nĩ mũtũiguĩte nĩ tũrakoretwo tũkĩaria wiki 2 hetũku tũkĩheana mũkana wa kuga nĩ tũkagoma.
nitwaugire tutirenda kugoma na tukiuga nikio twaheana wiki 2 nigetha tukorwo na ihinda ria guikara thi twaranirie no riu thina wa thirikari itu na andu aria matongoragia metagira nginya ndagika ya muico nirio matengeraga maundu maria maratuma turakare na tume ni maundu maria urona mukenya wothe akiaririria iguru wa SHA ninyonete andu aingi muno makiuga ni turathie thibitari ni turihite kandi twathie tukerwo kandi iyo tutingihũthĩra rimwe matirerwo uguo tondu kandi ni njuru matirerwo uguo tondu mbeca itironeka kandi-ini marerwo uguo tondu mundu uria wagirirwo ni gukorwo akimahe huduma iyo ni murigitani clinic officer na ndetikiritio ndari arekirwo thiini wa mubango uyu wa SHA nigetha ahote kuona murwaru kugerera system ya SHA tutaririe wega riria burauga mutire muretikirio gwikirwo mutambo-ini wa SHA ni kuga atia ni kuga atiriri nigetha nie murwaru ukademuone thiini wa mubango uyu wa SHA no nginya SHA ikorwo ijui SHA kumenya ni kuga atia ni kuga ikorwo yoete ritwa riakwa na license number igekira system iyo no riu turahuthira digital computer-ini kana internet-ini na nigetha iki uguo SHA nie ndingimenya direct no nginya igerere hari uria uheaga license iriku na neo body itu etagwo Clinical Officers Council neo yaheire registration certificate na noyo iheaga license riu gugikinya SHA makiuga ati omeko recognize megukorwo magitambura body imwe tu hari body 13 na body ya Kenya Medical Practitioners and Dentists Council area ne ya medical officers na dentist peke yake ona pharmacist matiriho na riu igituma ithua yangi othe ri tugikorwo tutingihota kuonera andu mubango-ini uyu na ni mugaro na watho tondu watho ugite body yothe iria ikiritwo ho kiwatho no nginya SHA board igakorwo ikimitambura na nigetha andu aria othe makoretwo makiheo license hau thiini na aria othe mena mathibitari mao makoretwo me registered thiini wa bodi iyo makorwo makiona mukenya wa kawaida akihuthira kandi ya SHA macio nimo maundu riu riria makinyire na nikio turaugaga bodi ino inuke tondu kwi maundu marigithagia na kuri maundu nawe ungicurania uguo kurigwo kana andu acio ni meciririe na njira iria yagirire tondu marauga ati gutire mundu ungikinya thibitari ya sub county iria twitaga level 4 agikorwo ndekugerera dispensary na health center ukigerera dispensary na health center gutire medical officer ni clinical officer weko no na most of the level 4 sub county hospitals ni clinical officers na outpatient ciothe riu hindi iria wauga andu aya matikuona andu kugerera SHA ni kuga gutire mukenya ukuhuthira SHA na nikio andu aingi marathie thibitari makerwo no rihire kuma muhuko tondu ndungi andu aria magirwo gukuona ri matirahuthira uhoro wa SHA na nikio turakinyire handu turauga tutikwenderea kuona andu aitu makiumira reke twambe tume nigetha uhoro uyu wambe wariririo no menyeke wega niki kirenderea tondu harakinyire handu turona no ngahe no kora tondu maya ti maundu mundu ureciria na njira njagiriru agikorwo agika ni mwaritie na kanjo ya magavana tondu ndona taru kanjo ya magavana na ministry yake yene rauga horerai ni tuhei tukahinda kanini ni tugukorwo tukimucugurikira reke nyambe njokerie kanjo ya magavana ngatho ni monanetio tongoria munene tondu maundu ma tukoretwo tukigeria gwira ministry ya ugima wa mwiri mieri na mihituku no ririkane nginya ni tuoete mathigi na tugathie bara na tukamera hena handu hathuku no igwe no yothe matire meka riria governors maraingirire nirio turona riu hakigia na way forward no mothe ni tuikarite nao tariki 14 kuri muthenya wa Jumaine na hari maundu mandikanire na SHA na ministry no matiahingirio na nikio turaugite tutigucoka tutonete system ine ni twaingira no mothe ni maikarire thi na makorwo magicokera maundu macio na mandika bado statement ingi na ithu turauga ni wega ni maundu mega macio turona no turenda kwiona system ine tondu tutuire twiragwo no tutire tuona maundu ma makihinga no ndo rio tutwarite mugomo tosha eika twina uhoro wa ngirimiti
twandikanĩire mwaka mũhetũku ngirimiti yarĩ ya gũtũcokia wĩra-inĩ na ngirimiti ĩno tũkĩandĩkanĩra nĩ igoti rĩaugĩte tũkorwo tũgĩikara thĩ tondũ nĩ twagomete gakinya hakuhĩ mĩeri ĩna. Igoti rĩkiuga mũikare thĩ mũkorwo mũkĩiguithania mwandĩkanĩre ngirimiti mũmĩrehe igoti-inĩ na tũgĩtwara ĩgĩtuĩka registered na ĩkiuma ĩta order ya igoti na yauma ĩta watho wa igoti rĩ ona jaji tũgĩmĩtwara tondũ twamĩtwarire mwena wa kanjũ ya governors na ministry na ithuĩ twĩ mwena ũyũ ũngĩ mawakiri maitũ na jaji akĩũria wega mwaiguithanĩria mũtarĩ na mathĩna mothe nĩ gũkorwo mũgĩka ũguo mwauga mĩeri hakuhĩ na kuma September nginya thaa ici rĩ maũndũ marĩa tũgĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩgeretie mũno nĩ tũhaicĩtie ngathĩ CBA nĩ kũrĩkia tũrarĩkia nĩ matũhete medical cover no he maũndũ matigĩtie tondũ to ũhoro wa andũ arĩa me UHC na contracts iria ingĩ arĩa tũgĩte nĩ igũkorwo makĩheo permanent and pensionable matihetwo no mwena wa counties gũtirĩ ũndũ mekĩte na nĩkĩo rĩu kĩratũmaga tuge nĩ twandĩkanĩire na tũkĩiguithania rĩu rĩrĩa tũroka mũgatwĩra tũhe ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia tũngĩtĩkia atĩ angĩkorwo kĩrĩa twĩgire igoti-inĩ nĩ mũremetwo nĩ kũhingia. Mwena wa kaunti nĩ kĩmwendaga kuma kũrĩ o? Mwena wa kaunti harĩ maũndũ maigana ona twendaga ũndũ wa mbere nĩ ĩrĩa twĩtaga CBA kana ngirimiti ya ũruti wa wĩra wa andũ aingĩ me hamwe tũmĩtaga collective bargaining agreement nĩ twendaga ũhoro wa andũ kũhaicio ngathĩ tondũ kũrĩ andũ maikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno makĩria ma 10 matarĩ mahaicio ngathĩ nĩ harĩ ĩrĩa twĩtaga career guidelines nĩyo scheme of service ĩrĩa yugaga ũkaingĩrĩra haha ũkambata ũguo nginya ũkinya management no ũkaritaya wĩ haha nayo matietĩkĩrĩte kũmĩhũthĩra. Kũrĩ ũhoro wa medical insurance bima itũ ya ũgima wa mwĩrĩ o teno ya SHA rĩu nĩ kũrĩ ĩrĩa yarutia wĩra tondũ watho ugĩte mwandĩki wothe no nginya akorwo na bima ya employees ya rutia kĩa wĩra ya gũtigĩrĩra nĩ marona ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nginyĩrĩku. Kũrĩ contracts cia UHC Global Fund na ĩrĩa ĩtagwo CHAP na nĩ twarĩkanĩire atĩ thirikari ici igĩrĩ ya matũra-inĩ ya county na ĩno ministry ya health nĩ megũkorwo magĩikara thĩ maiguithanie ũrĩa tondũ mwaka ũyũ ũngĩ wa 2026 nĩrĩo contract yao ĩrathira na yathongithĩtio nĩgetha kuoneke njĩra ya kũmaingĩria PNP. Rĩu tũramera tũtionete budget-inĩ yumĩte na nĩtuonete budget policy na hatirĩ handũ tuonete andũ a UHC na contract mekĩrĩirwo budget ya kũmaconvert noguo nĩguo twarĩkanĩire na nĩkĩo tumĩrĩte kuga maũndũ marĩa twarĩkanĩire nĩ mũtigĩte nja na kũrĩ contract ingĩ cia county na kũrĩ andũ mĩcara yao yanyitĩtwo hĩndĩ ĩyo twagomete na igoti nĩ rĩugĩte gũtigakorwo mũndũ ũkũnyitĩrwo mũcara wake. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũroragia makorwo magĩkĩka nĩgetha tũkorwo tũgĩcoka wĩra no tũrauga ona angĩkorwo no twarĩrĩrie na tũiguithanie ũhoro wa SHA na gũtũgiria tũkorwo tũkĩona andũ thĩinĩ wa SHA ũcio ti ũhoro tũrarĩrĩria no nginya wambe ũrĩke na ti ũrĩke tuone maratathi-inĩ ũrĩke tuone system-inĩ atĩ niĩ ndaikara thĩ nĩnguona mũrwaru na mũrwaru ũcio rĩ athiĩ arĩhe na SHA ndakarĩhe na mbeca ciake cia mũhuko tondũ arwaru aya nĩ ithuĩ niĩ mwene ciana ciakwa nĩ nemetwo hĩndĩ ĩngĩ kũmatwara na njĩra ya SHA na ndĩrona mwenzangu ngamarĩha na mbia ciakwa relatives ciakwa na andũ aingĩ tũĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũ angiuga igũrũ wa ũndũ ũyũ na ti ũndũ mwega na nĩkĩo tũratigĩrĩire atĩ o ũrĩa mũnene wa bũrũri augire tondũ nĩ aumĩrire na akĩrĩra andũ aitũ akĩmera wona twekĩra mũbango wa SHA gũtirĩ mũndũ ũgacoka mũhuko kana kũmĩra kĩmũhuko agĩetha ũgima wa mwĩrĩ no rĩu hakinyĩte atĩa andũ arĩa ekĩrĩte makinyanĩrie maũndũ maya nĩ ta mataramenya wĩra ũrĩa mareka. Koguo aingĩ makoria nginya rĩrĩa SHA ĩno ĩrĩkĩrwo we ũhote kuona mũrwaru ĩngĩkĩoya kahinda tondũ o handũ twathikĩrĩria nĩ tũkorwo twĩna stories igĩrĩ haha atĩ andũ o handũ mathi makerwo system ciethĩ mũgũikara mũgomo-inĩ nginya kahinda kaigana atĩa? Ũhoro wa SHA ti ũhoro tũngĩarĩrĩria na nĩ ũhoro mangĩhota gũcokia ona mangĩenda bairo ũcio tũkorwo system-inĩ no tũkorwo na gũtirĩ ũhoro ũngĩ tũrarĩrĩria
tutambite kuona ni twacoka SHA tondu uyu ni uhoro wa murwaru ona ti ithui uyu ni uhoro wa murwaru witu turageria kurwira tondu riu ona twagicoka ri no murwaru uria wothe utari na mbeca ciake cia muhuko ungihota kwirihira ndekuoneka ri tugukorwo tugikimateithia naki tondu umwe na andu aya gugithie private makona health services ciao kuma private kuria gutarahuthira SHA na nikio tugite tutikwariria uhoro wa SHA ni uhoro muhuthu ni uhoro wa watho hatire handu ina kiriga ni makinyaniria uhoro wa SHA wona makinyaniria ri no tuikare the twariririe maya mangiri reke tuhe ihinda rigana na ritari raihu tukorwo tukirikia no uhoro wa SHA tutingiaririria tutikwaririria asanti ni njui no tugwita ringi ona rire uhoro uguthie ukiyumbiragia na ni turahoya ati gwa kahinda gatari kunene mukorwo mukiguana tondu ndarora SMS iria ihaha andu marauga ni marathinika riria mutari wira andu marauga ni marathinika uti mundu ngihota kumana kuria gwitu mwimuto aciuke ni aguthie Kenyatta o muthenya no na riria twi wira kuri andu aingi muno maroka ndungihuthira SHA no ndari na mbeca mundu ucio egucoka na ruo rwake egucoka na thina wake mucii athie ageterere akona mbeca akagia complications na maundu maya thina ni ati ithuĩ ni ithuĩ tuonaga na guku nja andu matimenyaga no na ringi mundu ucio ndekumenya tondu riria agacoka umwire murimo wake ni munene wenda kamenya ati ni tondu ni acereirwo na acereirwo ihinda riria acokirio mucii na ti maundu mega tondu watho witu thiini wa gatiba Article 43 yugite mukenya wothe o hari ari ni agireirwo kuona ugima wa mwiri wa kiwango kia iguru o toria kungihoteteka oguo mena right na right iyo ithwe twina ugi ucio wa kumenya no nginya tumirwirire tutigire ati andu aitu matiromira asante ni ngatho nyingi muno ni twacokia ngatho muno ni Peterson Wachira niwe muikariri gite wa Kenya Union of Clinical Officers ni njui CS mitambo-ini na ni turahoya muno na njira nene ati ni mukuiguana kahinda gatari kunene na asante sana ni urathie na mbere na kwamukira mohoro ma Inoro thaa ithatu asante sana na mbere na guikarania na ithuĩ tuikirie coke kahinda gatari kunene origini ngatho nyingi muno ni guthi nambe na guikarania na ithuĩ Betty Nyambura ahingũrire ceceni ya kũrũmbũiya ciana iria irĩ na wathe wa autism nĩguo gũciteithĩrĩria kwĩrũgamĩrĩra tondu aingĩ arĩa maciaragwo matekwĩhota. Betty ambĩrĩirie ceceni ĩno kuona onake arĩ na ciana irĩ na wathe ũyũ na gĩkeno gĩake gĩkinyanagĩra rĩrĩa aũra aciari mũrigo na njĩra ya gũkinyũkithia ciana ciao ikinya mũtũrĩre-inĩ ũndũ ũmwe na kũhe aciari motaro niguo meitikire. Ino ni tabarira ya ituge tukireherwo ni Gathoni wa Jehia. Betty Nyambura arathie na mbere na gũbanga indo itiganĩte iria ciana cithakaga kana gũthoma nacio mũciĩ-inĩ ũyũ ũrĩa agarũrĩte na kũũtua ceceni ya kũrũmbũiya ciana iria cirĩ na mũrimũ wa autism. Ũyũ nĩ mũrimũ wĩyonanagia na njĩra ya mũndũ kũremwo nĩ gũikarania na andũ, kũremwo kwaria ona kana gũkorwo na mũtugo ũrecokera. Na tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na Betty nĩ twĩyoneire wega ũritũ ũrĩa ũrĩ ho akĩgeria kũhoreria imwe cia ciana iria arũmbũyagia. Mwanake mwega rĩu ni aranyitirwo ni ararĩ na tantrums ni akaritha kegũthithia kerũma na ũndũ ũcio nĩ ũthiaga aciari mũno. Tatwĩre Nyambura, weciririe atĩa kwambĩrĩria ceceni ya gũteithĩrĩria ciana iria ciĩna wathe wa autism? Wĩra ũyũ ndambĩrĩirie tondũ mwana wakwa wa mbere nĩ arĩ na wathe wa kũremwo gũthoma, akĩrwo no nginya acokere nathari. No niĩ nĩ ndonaga mwana wakwa nĩ mũũgĩ, acokerithio nĩguo ndatuire itua rĩa gũtiga wĩra ũrĩa ndarutaga, ngĩthiĩ ngĩmũhingũrĩra cukuru yake, na thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩ nĩ athomire mĩaka 4 na mwana ũcio nĩ aracokire kũrĩkĩrĩria form 4 mwaka ũyũ
aranyita A-. Uyu wa keri nitwatindikanire nake na agikinya handu ngiona ni ndiraremwo ni kumuteithia tondu nginya guthie kioro ni aremagwo no ni twahotire kumuthomithia agithie kihota gwitwara kioro akihota kuonanagia uria arenda gukorwo ati we ciana ciake ni cire wathe. Betty ni ahotaga kurumbuia ciana ici iria aciari ao amwe makoragwo matete mwihoko. Ni thomeire nginya uhoro wa counseling koguo ni nguhota guteithia mwana ucio na mbere muciari ririoka tondu maita maingi muciari akoragwo na stress. He kana gokite ni kurumana karumanaga mwana ucio enda kindu enda guthie nja agakuruma guoko enda guthie kahinda agakuruma guoko enda kindu ona ko ni to egukuruma guoko no na riu aturaga arumaga andu tondu iyo niyo yari njira yake ya kwaria. Thabari ya gutwara umwe wa mwana wake uria uri na murimu wa autism akarigitirwo bururi-ini wa India niyo yamuhingurire maitho na agitwa itua ria guteithiriria angi na ugi uria amathire. Autism ni njarie muno tuge kaundu kamwe atari nako ndari na kindu twitaga eye contact kurora mundu maitho. Twathie kuu ni ndonirio uria therapy ikagwo uria yagirire na riria twacokire guku ndamwikira therapy mieri na mwana ucio ni aririe 4 months mwana akiaria fiu na uyu ngi onake ni agiteithikire. Mwana ucio ni muge muno tondu ena miaka 5 ni angiakwirire kindu ta mweri within wa planet fulani. Ona gutwika ni gukoragwo na muthutukanio wa ciana iria cire na mawathe ucio ti undu kuringana na Betty wagirirwo ni kuinamia ngoro cia aciari na uria mangi mateithiriria o tene ni kumethera uteithio mari o anini. He kindu twitaga early intervention ni kuga mwana uyu ni athaitirwo munini ena miaka 2-3 ni oke tumuteithie mwana ucio ahote kwaria niguo atanakinya miaka 5-6-7 atanemenya mwana uyu akorwo ni aririe tondu agikorwo ndwaragia nduri no hoti wa kwaria ni wakinya miaka 7 ni wimenyire koguo ni wamenya wina wathe. O ikinya mwana uri rungu rwa Betty akinyukia rimutigaga na gikeno ngoro-ini na akamenya ni acenjia muturire wa mwana ungitura ehokete uteithio wa andu angi igana kwa igana. Guku bururi-ini ni urona ta twikite maundu ma kuigana ma gutambia umenyo wigie wathe wa autism. Thirikari ni gubatara ihingure irathi cia ciana iria ciena wathe wa autism thiini wa macukuru na ciana ici cioyo ciena miaka 2 miaka 3 kamuira makinyite miaka 4 ya kuingira PP1 tondu mwana uyu mucii ndarateithika wega na iguru rioguo ni irathi icio ni igubatara arimu aingi tondu ciana ici ibataraga uteithio wake we mwene tondu matihananaga wathe woyo tiguo woyo ungi. Ugira atia muciari taringi ukwite ngoro tondu ni agire mwana wina wathe na taringi andu aria mamurigiceirie matira muteithiriria kana matira mwamukira wega. Ni undu wina hinya muno no enda mwana ucio tondu ingikwenda ngukwenda o uria ohana itegugutwira koguo muciari ucio ni ekuhuthirwo ni kurera mwana ucio. Ciana nyingi iria ciena autism umuthi ni ngwenda kwira aciari makoragwo me ciana njugi muno. Ciana njugi nere aingi ao makoragwo me gifted. Ni nyendete ciana ici muno muno ona angiuka hana atia ona angiuka agitaga mata mwana ucio tugiaga ndugu na mwana ucio ngahota kumuteithia na agatwika mundu. Tabarira-ini ya ituge tugitambura Betty Nyambura njitagwo Gathoni wa Njihia. Thina mbere maabitha a borithi kaunti-ini ya Kirinyaga ni marahitana na ekinae aria matuite kanitha wa ACK wa Kithara-ini mwena wa Njuki-ini na gwithara na speaker hamwe na indo ingi cia uini kanitha-ini uyu kuringana na mutungatiri Susan Murimi muthi wa kiumia marathomire kanitha-ini uyu na marikia maratiga mahingira macini ciao o toria ari mutugo ndi rucini makiroka murango wa kanitha ni ugutuitwo
magatua kuvuri na indo igakorwo cikuĩtwo macini ciao. Boni Wathuku nĩwe ũratarĩria. Kanitha-inĩ wa ACK wa Kithara-inĩ gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩroko kĩa Jumatatũ, etĩkia matarĩte hathara ĩrĩa matongĩtio kũrũmĩrĩra ũici wa macini kanitha-inĩ ĩno na iria ciĩtwo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kũringana na mũtungatĩri wa kanitha o Reverend Susan Mũrĩithi kĩroko kĩa Jumatatũ nĩguo amũkĩrĩte thimũ kuma kũrĩ etĩkia kanitha ũyũ, makĩmũmenyithia atĩ macini cia kanitha nĩ ciĩtwo mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ ekinaĩ arĩa matuĩte kuburi. Rĩu tuinuka nĩrĩo tũmero riboti mathaa ma kĩroko nĩ vice chairman ati indo cia macini cia kuina iteku na amplifier nĩ irwe microphone ithatu kumundura tugurite microphone muthenya turari na kesa guku mweri 31 onacio nĩ cithire na speaker igere ira turabuthagira thiini wa kanitha uyu na indo ira itethagiria macini nigetha ibote kwaria wega. Undu ucio ni utumakitie muno tondu tutirabota kutariria wega. Undu ucio rekagwa niki augĩte atĩ mothe wa kiumia marathomire kanitha wega na maratiga mahingira macini ciao ta mũtugo, ĩndĩ rĩu mathiĩte hathara kuona atĩ nĩ hĩndĩ marakoretwo magũra macini ici. Na turagĩa na service irari njega muno, andu marari makenu muno, na nĩ ndirari wa mwiso kuma gũkũ tondu kũrĩ andu turaragia namo na turatiga mirango yothe nĩ twabinga na indo nĩ twaiga wega. Jane Wangari nĩ agũkĩte kanitha-inĩ mathaa-inĩ ma kĩroko hĩndĩ yakora mũrango wa kanitha nĩ ũkũhingũrĩtwo na rĩrĩa arorire thĩinĩ akora gũtiuma na macini cia inanda. Ndoka gũkũ kanitha-inĩ na ndakora kuma na ciriki maumaku onamo mekũroraga ndeto ĩyo na kwaria ma indo ciuma ndute cia kanitha cia rwĩmbo na rĩrĩa ciuma ndute nĩ twacoka tuoye kinya twathi na turesara wakama kinyagia Kathoge na twakinya Kathoge twaripoti indo ciothe iria injie. Etĩkia a kanitha magĩtarĩria ũrĩa mothe wa ira mararĩ na igongona rĩega kumana na inanda icio na iria makoretwo makĩhũthĩra makiuga atĩ matiũĩ mothe wa kiumia ũrĩa ũgakorwo hana. So kanisa tumepata pigo na gwĩciria nĩ tũgũkĩũmĩrĩria na Ngai nĩ egũkĩthi gũtũririkana o tũgĩbuata tũmenye arĩa maratuĩkire ma kũingĩra kanitha tondu no kinya twende kũmenya no ndũĩ rũciũ korona ũndũ ũngĩ kũngĩ happen. Koguo nĩ tũkwenda gũkinyĩra ũhoro ũcio na kinyi nĩgetha korwo nĩ mwĩi to make sure nĩ twamũreta into board. Nĩ makomithĩtie ciĩko cia wĩkinaĩ itũũra-inĩ rĩrĩ na iria ciambĩrĩirie mĩciĩ-inĩ yao na rĩu cierekeirio nyũmba-inĩ cia ihoero rĩu makĩũria maabitha a borithi kũgacĩrithia ũgitĩri. No mũndũ ũcio yeta kanitha ye ndingĩmwĩra atĩrĩrĩ atige gwĩka maũndũ acio tondu athũkia itũũra ngima. Kanitha nĩkuo gũkũragĩra ciana, nĩkuo kũrũngagĩrwo mĩtugo na rĩu indo cia kanitha ti cia mũndũ ithondeketwo nĩ andũ me itũũra rĩrĩ. Koguo nĩ itũũra ritũ arathũkia maendeleo rĩrĩa atige maũndũ acio. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Tukehoka ati ekinaĩ acio nĩ megũikio ngono. Tuikirie coke kaida atarĩ. Ekana tuigire kuria iharo-inĩ kuria timu ya KCB no ithiĩte na mbere na kwa kwandĩkithia maumĩrĩra mega ligi-inĩ ya kĩama kĩa FKF thutha wa kuma draw ya kũvungana bao 1-1 na timu ya Nairobi City Stars. Thutha wa maumĩrĩra maya timu ya KCB iraharũrũkire kuma namba 2 nginyagia namba 3 na point 28 thutha wa gũthaka ngucanio 17. Harĩ maumĩrĩra ma ngucanio ingĩ iria irathakĩirwo kana irathakirwo ira hwaĩ mwena wa gĩcũa-inĩ timu ya Shaban iraumire draw ya kũvungana bao 1-1 na amanyiti ũgeni timu ya Bandari. Brian Mzee Omondi Mzeles pembeni kulia kule kimbilia Gilbert Abala. Kontrol ya kwanza imekubali. Jaza ndani kule bado anatapa anajifunga.
Kocha wa muvira wa maguru Jacqueline Juma ni aikitie ritana kuri kiama kia FKF na Ministry ya mathako akienda ciharĩrie tene timu ya airetu aria matakiritie ukuru wa miaka 17 oriri iratanyo kumatha tigiti wa guthie bitika cia World Cup. Juma aritie thutha wa gucokia bururi kana wa gucoka bururi-ini na timu cia ikiro itiganite iria ikoragwo rungu rwa thukuru wa gukuria taranda cia muvira wa maguru iria irari bururi-ini wa Tanzania kunyita itemi bitika-ini itiganite cia muvira wa maguru kuri athaki aria marethegea. Kocha uyu aratongoririe timu ya airetu aria matakiritie miaka 15 aria mararikirie bitika ici na cia gift mari namba 3 akiongerera ati ni arakenirio muno ni muthako uria marathakire. Once we have under 15s, they show that they can. The talent is already there, so transiting from under 15 to under 17 should not be a problem. From under 17 to under 20 should not be a problem. So this is just a channel that we want to use, at least so that you can get, should be a feeder team, even to the national team. So I think this is the right way. So if we have under 15, under 17 and under 20, then definitely we'll have a big pool of players and I think we'll get Kenya to the map. Kuma muvira wa maguru rekere tuthie muvira wa ikavu kuria kocha munene wa timu ya ikavu ya Strathmore Swords Ronnie Owino arenda imwana ciake ithie na mbere kwirutaniria ona thengia wa kwandikithia uhotani magithaka na ngothi cia timu ya Storms. Strathmore marahotire timu ya Storms na ikavu 91 kwa ikavu 39 hari gucanio iria irathakirwo kiharo-ini kia Nyayo Gymnasium ku Nairobi. Ede ona kuria uguo Owino augite thengia wa kuhotana ngucanio eno hari magesa aroni ruhonge-ini rwake rwa urangiri wa timu yake undu uria augite ni egukorwo akiurutira wira niguo timu eno ikahota gukorwo ikigiriria kuvungo ikavu nyingi ni timu iria marangethanira nacio bitika-ini. We allowed them to score 39 points. That's a lot of points. That's a lot of points. So we need to work better on defense and we need to be more efficient on offense as well. We are missing very many baskets, many turnovers as well. When you have a big lead, you tend to relax mentally. So I told them to keep fighting, keep focusing, because in every quarter we have a target of scoring at least 20 points. Na hau niho tugukinyiria mutaburuko wa wito wa mohoro ne asante sana ni guthina mbere na guikarania na ithue gukorwo ngimutigira mundu gwitonganga wa Njoroge Investor 001 murehere undu wegi uthunduri ni twacoka tucemania na inyuĩ rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩbũri. Tagwo Michael Jenga murarie thayo mumemerekia witu na njĩra ya ciĩko Njoki Wachege anjĩra ndĩmwĩre ona inyuĩ